Kaunti ya Lamu ikoragwo irigicĩirio nĩ iria rĩa Uhindi. Matũra maingĩ makoragwo mathiũrũrũkĩirio nĩ iria na umithio wa aingĩ umaga o iria-inĩ. Thaa 11 cia rũcinĩ tunyitĩte thabarĩ ya ndagĩka 40 tukĩhũthĩra gatarũ nĩguo gũcemania na gĩkundi kĩmwe kĩa atumia arĩa matuĩte rĩera rĩa Lamu no nginya rĩkorwo rĩrĩ rĩega nĩ ũndũ maũndũ ta ũrĩmi wa mahiũ na mĩgũnda nĩ ũngĩmateithagia. Rĩrĩ nĩ itũra rĩa Mtangawanda. Tugacemania na atumia hũgũrũrũ-inĩ cia iria rĩa Uhindi makĩgetha mbegũ cia mũtĩ ũrĩa ũrĩ ũguni mũno gũkũ gĩcũa-inĩ, mũtĩ wa mkoko kana kimonimoni mangrove tree. Mkoko una percentage kubwa ya kusafisha mazingira kwa sababu kitu ya kwanza huu mkoko evergreen. Hata kikatokea kiangazi aina gani, mkoko haukauki, utakuwa ni green. Kwa hivyo hiyo ni ishara kubwa ya kuonyesha mkoko uko na power kubwa ya kutoa ile hewa kaa. Atumia aya maambirie uhandi wa mĩtĩ mũthemba ũyũ mwaka wa 2018 thutha wa hũri biacara gũtema mĩtĩ ĩno kwa ũingĩ na gũtũma rĩera gũcenjia na gĩkĩro kĩa igũrũ mũno gĩcigo-inĩ gĩkĩ, ũndũ ũrĩa ũhatĩrĩirie aingĩ kumana na gwakĩrĩria kwa ng'aragu. Kwamba hii mahali ilikuwa na joto lingi kwa kukatwa hii mikoko, lakini tulipoanza kupanda hii 2018 na paka sahi joto limeanza kupungua kwa sababu hii mikoko inavuta mvua. Utapata kwa wale viumbe wa baharini na zile viumbe ambao vinakaa katika makoko ni sehemu ambao wanapata chakula chao. Wanaweza pia kuzalia kule. Samaki wanakuja kuzaa huku, kaa wanaishi hapo ndani. So tukisema kwamba mikoko itakatwa yote na itaondolewa ni kwamba hizi viumbe zitakuwa hatarini. Hatutakuwa na kaa tena. Atumia aya maratwĩra ati ona gũtuĩka ũndũire wao wĩtĩkĩrĩtie o athuri tu kũruta wĩra, monire matigwĩtĩkĩra mũtitũ wa mangrove ũninwo. Mama wa Kiislamu afaa akae nyumbani ashughulikie na watoto wake na bwanake. Lakini sisi tuliamua kuingia kwa msitu wa mikoko na jamii ilianza kutuona ni watu wa aina nyingine tofauti, wakaanza kutukejeli kwa nini tusikae majumbani kwetu tukashughulikia wazee na vijana. Kulikuwa na changamoto mitaani hapa na pale, lakini tulipoona kwamba ni faida na kusoma masala ya kufanya mangrove restoration na kuhifadhi mazingira, wengi wakavutiwa na ile. Na nĩguo matikanine ũndũire wao, atumia aya rĩrĩa marahanda mĩtĩ, athuri ao makoragwo magĩtega thamaki na indo ingĩ iria cikaraga rungu rwa mĩtĩ ĩno, kuona nĩ ikoragwo na irio cia indo iria cikaraga iria-inĩ. Ilikuwa kani wengi lakini bei ilikuwa ni ndogo. Sasa hii kani wachache lakini bei iko juu. Shauri soko ziko kila mahala. Kwa hivyo unaweza kwenda pengine ukapata kamoja wa kilo moja ama wa 500 grams ama under chini kabisa. Mara nyingine unaweza kwenda pia usipate, lakini ukibahatika unapata, unafanyia matumizi nyumbani. Na kuona rĩera rĩragarũrũka nĩ ũndũ wa andũ gũthũkangia marĩa matũrigicĩirie, rĩu atumia aya maroria arĩa maceraga gĩcũa-inĩ, makĩria arĩa mahũthagĩra meri na tũtarũ, kwaga gũteanga gĩko iria-inĩ amu gũkũ nĩkuo ciringi yao ĩhenagĩria. Ngemi cia ũhandi wa mĩtĩ ikiuma kĩrĩma-inĩ, ona atumia a Mtangawanda marauga ngĩribotera Inooro TV kuma Mtangawanda kaunti-inĩ ya Lamu, njĩtagwo Maina wa Macharia.